na ithathatũ mũthenya mũthenya wa gatano nĩ mweri mĩrongo wetatu mweri wa Januari tukirona na tukimulika maria me gatheti-inĩ ruciini rũrũ ndina gatheti ithatũ kama kawaida na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka nĩ marĩkũ mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka gatheti ithatũ iria ndĩ nacio. Gatheti ya The Standard gatheti nĩ gatarĩria kĩũndũ gĩkoretwo gĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ gũkoretwo na maũndũ ma andũ gũtuĩka atĩ nĩ maroka gũkũ na meroka mokĩte atĩ thũgũrĩ ya thahabu, ũgacoka ũkaigua andũ aya na maita maingĩ nĩ andũ a kuma nja wa bũrũri wa Kenya nĩ moka nĩ moigithio mbu na mbeca ciao ciothe nĩ ciacoka gũtuĩka nĩ ciora. Andũ nĩ makoretwo makĩenderio thahabu gũtarĩ ona angĩ magagĩcoka kũiywo mamirioni ma mbeca. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩratarĩrio nĩ gatheti ĩno ya The Standard na gatheti ĩno ĩgacoka ĩkaria ũhoro wa gold scammers haven atĩ Kenya nĩ ĩtuĩkĩte mwegangarĩro wa andũ arĩa makoragwo makĩendia thahabu gũtarĩ. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩkuruhanĩtie nginya andũ megatũ gũkũ bũrũri-inĩ. Gũcia nĩkĩo kĩũndũ gĩkĩ gĩtarathira nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoretwo magĩkuruhanio na maũndũ macio mothe. Rĩu nĩ rũgano rũrandĩkĩrio nĩ gatheti ya The Standard. Gatheti ya Daily Nation gatheti ĩno rega Kindiki's 340 million budget for private jets choppers. Ati Deputy President Kithure Kindiki rĩu nĩ kũroneka kũhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 340 mwaka ũyũ wa kĩmbeca wa gĩthirikari, na ici nĩ mbeca ya kũhũthĩra na thabarĩ cia gũthiĩ na ndege iria ciĩtagwo private jets na thabarĩ cia gũthiĩ na ndege. Tũtinaria ũhoro wa thabarĩ ici ingĩ, tũraria ũhoro wa komboka wiki. Nĩ mbeca ta ici gũkorwo ikĩmerio. Ũririkane ũyũ nĩ bũrũri gũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno, gũkoretwo na mathĩna megiĩ gĩthomo, mathĩna megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. No rĩu ona kwĩna mathĩna maya mothe, wabici ya Deputy President ĩkoneka yo ndĩrĩ na thĩna wa mbeca. Marahũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 300 thabarĩ cia ndege na mahelikopta. Maũndũ macio maratarĩrio nĩ gatheti ya Daily Nation. No ũririkane thirikari nĩ koretwo kiuga atĩ ũrĩa ĩna mĩbango mĩingĩ ya ũthaitĩri na maũndũ ma ũmenyereri wa mbeca cia mũingĩ. Gũkoneka maya no maũndũ maheanagwo tarĩ ong'ano na thibi na ndaĩ, mbeca igacoka kũhũthĩka karĩ mbeca cia kũrogotwo thĩ oro ũguo. Ndeto ĩyo nĩ ĩratarĩrio nĩ gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya People Daily gatheti ĩyo nĩ kĩũria ĩroria will Ruto Raila pact survive 2026. Ndĩkũririkana Raila agĩũka kũhurũka akoretwo onania dalili ciothe atĩ nĩ megũgĩkorwo mena agreement na President William Ruto, na gwatuĩkaga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩeragĩrĩrwo nĩ gĩgũthiĩ nginya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Mwaka wa 2027 nĩ mwaka tũthiĩte. No rĩu Raila akĩhurũka, arĩa atigire rĩu nĩ maroneka mena megũyũkano. Nĩ kũrĩ arĩa maroiga Raila matigire thirikari na nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru President William Ruto. Maũndũ maya ma agreement no marathiĩ na mbere na gũtengerio, no marathiĩ na mbere na gũtindĩkwo. No kĩũndũ kĩrĩa Raila arĩ nakĩo gĩa gũcokanĩrĩria andũ othe thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM, kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩeherete. Thaa ici ũguo kĩama gĩkĩ kĩa ODM kĩna ngucanio na nĩ kũratuĩka maũndũ maya ma agreement mahota gũtuĩka rĩu nĩ megũgĩkorwo mena icere kana mĩahũ ĩrĩ, tondũ nĩ kũrĩ mwahũ thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM ũroiga ithuĩ angĩkorwo nĩ mũgũthiĩ kwĩ President William Ruto, ithuĩ tũtirĩ aho. Koguo kĩũndũ gĩkĩ kĩahota gũtuĩka kĩahota kũgĩa mageca. Maũndũ macio mothe nĩmo maratarĩrio nĩ gatheti ruciini rũrũ. No nyambĩrĩrie na gatheti ya The Standard. Gatheti ĩno rega Kenya nĩ ĩtuĩkĩte mwegangaro wa henania na aici arĩa makoretwo makĩbora mbeca nyingĩ mũno, metuĩte atĩ nĩ endia a gold, endia a thahabu. Ũndũ ũyũ nĩ ũkoretwo wĩkwo kwa ihinda, no ũgacoka rĩu kũmbũranio nĩ deal yonekaga tu arĩ o deal ya kawaida ya wendia wa thahabu. No deal ĩno rĩu nĩ ĩcokete ĩgatuĩka gĩcanjama kĩnene kĩa ũici wa ciringi iria kũratuĩka nĩ ikinyĩte mirioni 37. Rĩu haha nĩho ndeto ciumbũkĩire cia ũrĩa mĩkora ĩkoretwo ĩkĩgucia ahũri a biacara kuma nja wa bũrũri wa Kenya na maoka gũkũ bũrũri-inĩ, magacoka kugithio mbu na angĩ magacoka kugithio magĩgĩ hĩndĩ ĩrĩa mbeca ciao macoka kũmenya ciothe nĩ cianyua maĩ. Mĩkora ĩno ĩkoragwo ĩna nginya licenses, no licenses ciacoka gũthuthurio igacoka kuoneka nĩ licenses fake, nĩ licenses cia maheni. Ũthuthuria wa ndeto ici no ũragĩthiĩ na mbere, no mũno kwĩna ciũria cia ũrĩa ũici ũyũ ũgũgĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere ũtekũhithwo. Ũyũ nĩ ũici ũtarahithwo rĩu, na andũ nĩ makoretwo makĩũria ciũria ũrĩa ũici toyo, ũrĩa ũici mũnene toyo ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, na arĩa mareka maũndũ maya mationekaga wega makĩnyitwo kana kuoerwo makinya marĩa tũngiuga nĩ makinya marũrũ ma kĩwatho. Tareke ngũtarĩrie ndeto ici wega kahora. Rũgano haha nĩ rũheanĩtwo rwa mwonjoria kuma bũrũri wa Amerika wĩtagwo Dave White. Agĩũka gũkũ Nairobi mweri-inĩ wa December mwaka mũthiru. Dave ecirĩtie aroka kũhũra deal njega na deal ya bio ya gold, ona kũratuĩka nĩonete ũyũ arĩ mweke mwega mũno wa gũka bũrũri wa Kenya, na gũkũ nĩ kwecirĩtie atĩ nĩ egũgĩkorwo na maũndũ ma wonjoria wa mahiga ma goro kana minerals iria ingĩgĩkorwo bũrũri-inĩ wa Kenya. No thutha wa ciumia cigana ũna, Dave handũ ha gũgĩkorwo akĩgunĩka maũndũ-inĩ megiĩ wonjoria ũyũ, ekorire kĩũndũ-inĩ kĩrikĩru kĩrĩa borithi maroiga atĩ
nä kä å ndå kä roneka nä kä a å ici mabangä two wega na thutha Dave nä aroneka nä athiä te hathara ya ciringi tanyihä ire milioni 37 na oho å yå nä å ndå å rahithårania network ya å ici å yå na gå koimbåka å rä a å korwo å yå wothe å koragwo å gä bangä rwo nyå-mba-inä ĩmwe ya goro ĩno nĩ nyũmba ĩkoragwo kũrĩa mwena wa Kilimani koguo kä å ndå gä kä kä a Dave nä kä o kä roimbårania maå ndå marä a makoretwo magĩthiĩ na mbere ma å ici å yå na å rä a andå makoretwo makä makĩragwo atä nä thahabu marenderio maratathi maria me igoti-inĩ nĩ monanĩtie atĩ mũndũ ũyũ Mũamerika ũyũ ndagweta rĩtwa rĩake etagwo Dave White Odell atĩ nĩ aheirwo kana aheneirio nenda-inĩ na ahenetio nĩ mũndũ wetaga Paul Chogo ũyũ nĩ ayugĩte na koiga atĩ wendagia thahabu nĩ mũndũ wa kwendia thahabu independent wa kwĩrũgamia oho Chogo nĩ aigĩte atĩ nĩ endagia thahabu na mahiga mangĩ ma goro marĩa makoragwo makĩoneka bũrũri-inĩ wa Kenya ũyũ mũthũngũ kũratuĩka nĩwe director wa mũmwe wa kambuni ĩtagwo Odell Gold and Commodities Trading na ĩno nĩ kambuni yandĩkithĩirio kũrĩa Dubai nĩ kũratuĩka atĩ thengia wa thahabu na mahiga ma goro no endagia indo ingĩ nĩ endagia kahũa na no endagia koko thutha wa mĩario ya kũmũiga igũrũ na kũmũtona maguta White nĩ kũratuĩka nĩ acokire kũiguithĩka na agĩcoka gũtuma thabarĩ ya gũka bũrũri-inĩ wa Kenya nĩgetha akĩhinge deal ya maũndũ maya ma wendia wa thahabu akinyire Kenya kũrĩ Dithemba 3 mwaka mũhĩtũku mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ macokire gũtũngana na mũndũ ũyũ wĩtagwo Chogo matũnganĩte nake kũrĩa Sarit Center na macemania magĩgĩikara thĩ nĩgetha makorwo makĩrĩkĩria mĩario ya thũgũrĩ ĩno moke ya mũrehete gũkũ bũrũri-inĩ thũgũrĩ ĩno ya thahabu haha nĩho macokire kũiguanĩra na magĩcoka gũkinyanĩra deal ĩno na deal yarĩ atĩ ũyũ mũthũngũ nĩ ekũgũra kilo 150 cia thahabu no gũgĩtuĩka mbere no nginya ambe akĩgũre kana ehotore na kũgũra kilo 50 White nĩ erirwo nĩ ekwamba kũrĩha gĩkĩro gĩa 2.5% ya thogora wa thahabu ĩno na thahabu ĩno kũratuĩka endagĩrio $75 oro kilo mbeca ciothe ciatarwo iria akoretwo atĩ akĩrwo nĩ ekũigĩrĩra gĩkĩro gĩkĩ ndagweta gĩa 2.5% ũyũ mũthũngũ ũretwo White nĩ acokire kwĩrwo no nginya akorwo akĩigĩrĩra $93,750 icio nĩ ta ciringi ikĩrĩte mirioni 12.1 mbeca ici kũratuĩka ciacokire gũtũmwo na matĩna merĩ kuma bengi-inĩ ya Abu Dhabi ya Islamic Bank mbeca ciatũmĩirwo akaunti ya kambuni ya mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ ĩno nĩ kambuni ya mawakiri ĩtagwo ya Cothan Company Advocates akaunti ĩno ĩrĩ bengi-inĩ ya Family Bank gũkũ Nairobi nĩ kumbũkĩte atĩ mbeca icio ciothe ciacokire kũrutwo irĩ cash White akĩrĩha deposit ĩyo na arĩha deposit ĩyo nĩ agĩcokire kuga nyoniai maũndũ marĩa megũgĩkorwo magĩcũngĩrĩria tondũ nĩ ndehotora atĩ nĩ ngũkorwo ndĩ thũgũrĩ-inĩ ĩno ya thahabu na aiga ũguo nĩ acokire akĩoywo na agĩtwarwo gwa kambuni ĩtagwo Sky Eagle Ultra Vote Limited nĩ kambuni private ĩheanaga ũtungata wa safe deposit nyamũ iria ciĩtagwo thefo cia kũrĩa kũigagwo indo ta ici na kũratuĩka atĩ kambuni ĩno ĩkoragwo na wabici kũrĩa mwena wa Kilimani na kũratuĩka ĩno na nĩ apartment ĩtagwo Oasis Maralal na kambuni ĩno kũratuĩka ĩrĩ ngoroba ya kana ĩno nĩ kambuni ĩkoragwo ĩkĩrutĩra wĩra ngoroba-inĩ ya kana room number 47 borithi maroiga akomboria nyũmba ĩno nĩ kambuni ĩno ndagweta ĩtagwo Sky Eagle Ultra Vote Limited na atĩ ĩno nĩ kambuni yandĩkithĩtio nĩ mũndũ rĩtwa rĩake rĩraheanwo ta Patrick Mbũgua wa Ng'ang'a no thimũ ciarorwo thimũ cia kambuni ĩno thimũ ikoneka ti cia Ng'ang'a ũrĩa kũratuĩka no wandĩkithĩtie kambuni ĩno rĩu ningĩ thimũ ikoneka nĩ cia mũndũ ũngĩ wĩtagwo Kevin Onyango Otieno aka Sonko na mũndũ ũngĩ nake ũretwo Solomon Mwadada na iria ciothe irahũthĩka gũkũ acio nĩo mandĩkithĩtie signature ya lease agreement ya maũndũ maya ma mũkomboro wa nyũmba ona yarorwo ti ya Ng'ang'a ũyũ kũratuĩka rĩu ningĩ nĩwe mũkomboro wa nyũmba koguo maũndũ maya mothe nĩ mamba mahĩngĩcana nyũmba ĩno kũratuĩka kũiyũire thebu na White nĩ erirwo thebu ĩmwe atĩ nĩ ĩigwo kando nayo thebu yaigwo kando nĩyo ĩgũgĩkorwo ĩkĩigwo ũtonga wake wothe wa thahabu nĩ kũratuĩka atĩ White haha nĩho acokire kũiga kana makiuga makĩiguanĩra maige kiro cia mbere cia gold makĩiga kiro 1.3 ningĩ gũgĩkinya Dithemba 12 akĩongerera gold ĩyo ĩgĩkinya kiro 5.3 kg kiro 5.3 akiuga kana agĩcoka gwĩtia macabi akĩneo macabi no nĩ kũratuĩka ona mũndũ ũyũ wĩtagwo Chogo ona akĩneo cabi ĩyo ĩngĩ no nĩgetha matikaiane yani andũ matakĩoine nĩ andũ matarehokana nĩgetha matikaiane thebu ĩno nĩ yacokire gwĩkwo lock ĩkĩhingwo na namba nĩ gũgĩkoragwo na ĩrĩa ĩtagwo combination koguo White agĩgĩkĩra combination ya namba igĩrĩ nake Chogo hĩndĩ ĩno ũyũ mũthũngũ arekĩra ndarorete nake Chogo agĩcoka agĩkĩra namba icio ingĩ igĩrĩ White atekũrora ũguo nĩ kuga me thũgũrĩ-inĩ no tondũ matiũwaine no mathire erĩ thebu-inĩ nĩgetha thebu ĩcoke gũtuĩka nĩ ĩkũhingũka mũndũ ekĩre namba yake ũyũ ũngĩ ekĩre namba yake nĩgetha thebu ĩhingũke gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩendaga kuonanio atĩ rĩu no mũhaka mathiĩ marĩ erĩ nĩgetha maũndũ maya macoke gũtuĩka nĩ megũkinyanĩra thikũ igĩthianga no thikũ ciathianga nĩ gwacokire kũgĩa thĩna
kwageire thina tondu hindi ria macokire guthie kuria kwina thefo mekira namba ni gwatuika ati thefo ni yagire kuhinguka na toguo wiki thahabu iria yeragwo ati ni iroka gukiambiriria ningi kugia ng'ano ririkane yo ni muthungu wekira thahabu hanini no ni gwatuikaga he thahabu ingi iroka riu ni kwambiriria kugia na ng'ano eragwo thahabu mbere iroka na meri no rugano rukiambiriria gucenjia akirwo thahabu iroka na ndege gwathianga ningi akirwo ati thahabu yake irariho na private jet na agicoka akirwo ni undu wa thahabu yake guka na ndege ino ya private jet ati he mbeca cia thabarĩ egwikorwo akiongerera hane ho muthungu ambiririe kuona maundu maya matiregerana akirega kuongerera mbeca o riria ningi gwakinyire haha ati riu ningi ni arega kuongerera mbeca ni acokire gukirwo ni sawa reke ithuĩ ni tukurugamirira ngarama iyo yothe no ni acokire ningi akirwo ati ruti ya kuingiririo kana ringiriro ria thahabu akirwo ruti ino ni yacenjia muthiaine ni acokire kwirwo thahabu kugerio bũrũri-inĩ wa Uganda ni acokire kwirwo mathio Uganda magicoka kuoyana na chogo magithie nginya Uganda makinya makinya mathire meritwo ati ni macererwo na mati ni macererwo wabici cia customs ati ni makora ihingitwo koguo makinya merirwo muoka muri acerere na wabici cia customs riu ni rikitie kuhingwo makiuga marare nigetha makiroke wabici ici muthenya uyu ungi makirikie maundu maya ma thuguri ya thahabu muthenya uyu ungi niguo muthungu uyu wetagwo White amenyire ati ari o wika kuria Uganda uyu mathiete nake mundu uyu wamwendagirie thahabu wetagwo chogo kumbe ni ehithire na mutiga kuria Uganda nirio muthungu uyu nake acokire gwetha njira yake agicoka guku bũrũri-inĩ wa Kenya na acoka Kenya agithia kihura rivoti borithi-inĩ ya Central Police Station ni aheanire uhoro wothe nginya uhoro wa thebu iria i nyumba-inĩ ya Kilimani guku ni kuigite ati kana ni kwaheanire ndeto akiuga ni maigite thahabu neno ni thahabu iria igitwo iri ta collateral borithi makihanyuka kuria Kilimani magitua thebu iyo matua thebu iyo ni macokire gukora micuma 5 ikuhenia wega ta thahabu makimioya makimitwara nigetha makameke uthuthuria guthie guthuthuria kwa Ministry ya Mining magicoka gukora ona ti thahabu micuma iyo 5 yahenagia ni cuma iria itagwo njuru ino njuru kuratuika yahuritwo ithatha ikahenia ta thahabu ha muthungu uyu ngugite itagwo white ni ambire gutuika wa white ni undu wa kumaka njuru ni brass koguo ona giki aeritwo ati ni keigwo maundu maya mothe maundu macio mothe magatario ni ngathĩti ino koguo gutire thahabu endagirio na mbeca ciake makiria ma milioni 37 hindi ino ni irikitie kunywa mai ngathĩti ni rataria ndeto ici ciothe ne koiga bũrũri wa Kenya riu ni utuikite tari gitumiro kia mĩici iria ikoretwo ikiborado etuite ni redia thahabu githi na mbere na ngathĩti ya The Standard ndeto ya maruo maria Kenya monire bũrũri wa Russia ni ikoretwo igithie na mbere na kuhithuka ni kumbukite uria Kenya amwe makoretwo magitwarwo kana uria matwarirwo bũrũri wa Russia na ingi mahenagio ati maratwarwo mawira ma utereba kana mawira ma urangiri wa kawaida no ndeto ni ikoretwo ikiheanwo uria Kenya ya makinya kuria Moscow macokaga gwikora mogwati-inĩ ma gwikio jeshi-inĩ na maikio jeshi-inĩ magacoka gwikio kuria bare rũrĩire tondu bũrũri wa Russia ni ukoretwo wina ngucanio na bara nduru na bũrũri wa Ukraine ngathĩti ino ni raheana rugano rwa mwanake utarenda kugwetwo ritwa riake na kuratuika ndarenda kugwetwo ritwa riake tondu no aretigira aya ni andu makoragwo mahetwo mikana muno na makerwo ati hindira mangiheana ng'ano ici no macoke gutuika ni megukinyirwo no mwanake uyu we ni areketie gucoka Kenya na acokete Kenya ena nguraro maita meri ena nguraro cia ngoro ena nguraro cia kimeciria ithe wa mwanake uyu aretwo Peter Kariuki aroiga ati murio wake atwarirwo bara-inĩ of kuria bũrũri-inĩ wa Russia mweri-inĩ wa Julai na family ona diari na report family ndiamenyaga mundu wao ni gutwarwo aratwarwo gwikio bara-inĩ Ithi aroiga ageire nganja tondu mwanake aragia tu na ndumiriri cia WhatsApp na tumaga ndumiriri ici na manamba matamenyekaga na ati ni acokire kugia kimako hindi iria acokire kuona mwana wake ari na uniform ya KJS na ni jeshi ategũkũrana mwanake ni acokire kuhithũrĩria family yake ati rima ekuria Russia na nima ndari wira-inĩ wa utereba toria kweritwo akimera we ari training-inĩ ya jeshi training yari ya ihenya no ni kuratuika ati arikia training riu na mĩario iria ahotaga kwaria na WhatsApp ni acokire kurema tondu ona kuria bare no kuria twarirwo kuria bare caceire guku ti kundu gukoragwo na mahinda ma kwaria na thimu no muno guku kuratuika ona network ya thimu gutikoragwo family ino riroiga oyagire na K9 matiraria na mundu wao ni marigagwo kana mundu wa kire muoyo hindira moigwa mundu wanywe bara-inĩ mutirahota kwaria nake mutiramenya kana akirite ni undu wa maundu maria meko bara-inĩ kana akirite tondu ni akirutirwo muoyo koguo family ino ni ratariria kiagago kiria giothe mari nakio no mweri-inĩ wa kanana
Nä kå ratuä ka Kariuki nä acokire kå igua atä må riå wake nä agä ire nguraro na agä te nguraro arä o mbara-inä na magäcoka makä rwo atä onena nguraro arä o gä thaka gå kå nä kwathiaga na mbere na kå geria gwä thaitä ra tondå nguraro ici agä rä re gä thaka na kå rä agä rä re nguraro ndangä hotire gå tuä ka nä egå tharä ka gå kå gå tiarä ndawa ĩngĩ anyuaga gwatuä kä te atä anyuaga o pain killer o ndawa tå ciaruo no thutha-inä nä ahotire gå tharwo na agä twarwo thibitarä må haka-inä wa Russia na Ukraine hä ndä ä no no rä o mwanake ahotire gå cokia mä ario na bamĩrĩ yake na auma hau nä acokire gå twarwo nginya må ciĩ wa St Petersburg kũrĩa Russia thĩinĩ na gũkũ nĩ kwacokire gũtwarwo thibitarĩ ĩngĩ thibitarĩ ĩno nĩrĩo ambire gũcora ũrĩa egũcoka gwĩthara nĩgetha acoke bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ aratarĩria na tũbeca arĩhangĩtwo nĩ aratarĩria ũrĩa kũratuĩka onena ruo oire taxi ĩno taxi nĩ yamũtwarire nginya ũbarothi wa Kenya kũrĩa Moscow na kuma hau agĩcoka gũteithĩrĩrio gũcoka gũkũ Nairobi ahotire gũcoka Nairobi kana ahotire gũcoka Kenya mweri-inĩ wa December mwaka mũthiru mũndũ ũyũ kĩrĩa onire mbara-inĩ gĩtirĩ kĩramenyekana kũratuĩka ndarenda kwaria ndararia ona ũyũ nĩ mũndũ ũraikara arorete handu hamwe mbara nä koragwo na magigi maingĩ mũno maũndũ maya maita maingĩ nĩ mokaga makaritũhĩra nginya arĩa makoragwo mena ũgĩ wa gũrũi wa mbara makaritũhĩrwo meciria no ko mwanake ũyũ nĩ aritũhĩirwo mũno kĩmeciria ndarahota kwaria na thengia wa ũguo ririkane arĩ ona nguraro cia kĩmwĩrĩ bamĩrĩ yake nĩyo ĩrathiĩ na mbere na gũthaitĩra maũndũ maya mothe no mwanake ũyũ nĩ aroiga Akenya arĩa me frontline arĩa me kũrĩa mbara caciire makĩrũĩra bũrũri wa Russia nĩ aroiga nĩ makĩria ma Akenya 500 gĩthiĩ na mbere na mena Magathiti ĩno ya The Standard Rĩu igoti nĩ rĩateanĩirie cira wa mũtumia ũkoretwo akiuga atĩ nĩ abatie gũtuĩka mũgai wa ũtonga wa makĩria ma ciringi birioni 2 ũyũ nĩ ũtonga wa minister wa tene Simeon Nyachae ũrĩa wakĩhurũkirio ro gatene mũtumia ũyũ oimĩrire hĩndĩ ĩrĩa Nyachae gwatuĩkire nĩ akua na akĩambĩrĩria kuga onake nĩ mũtumia wake na atĩ Nyachae nĩ amũciarithĩtie ciana ithatũ koguo nake nĩ abatie gũkorwo agĩtarwo arĩ ta mũgai wa ũtonga wa ciringi birioni 2 wa Simeon Nyachae mũtumia ũyũ oigaga etagwo rĩtwa rĩake rĩraheanwo haha etagwo Margaret Chwea koguo mũtumia oigaga atĩ Nyachae amũhikĩtio ro kabere mwaka-inĩ wa 1973 na atĩ amũhikia nĩ macokire kũgĩa ciana ithatũ no ona akiugaga ũguo nĩ gwacokire kũgĩa thĩna tondũ ona akiugaga atĩ ciana ciarĩ cia Nyachae nĩ kũrĩ athuri angĩ erĩ macokire gũthiĩ igoti-inĩ ũmwe etagwo Jacob Macuki Mokaya ũcio ũngĩ nake etagwo Michael Pondo o mũndũrũme athiĩ igoti-inĩ athire akĩorota mwana wake na akiuga kana arũme aya erĩ makiuga o ũrĩa matũire marutĩte mbeca cia ũreri atĩ nĩ marutĩte mbeca mĩaka ĩyo yothe mbeca cia ũreri koguo maũndũ maya ma mũtumia ũyũ kuga ciana ciarĩ cia Nyachae makĩamba makĩgĩa igeca mwana wa gatatũ nĩ mũirĩtu ucio nake nĩ acokire kũrũga nyina akiuga ndarĩerwo Nyachae nĩ we ithe atĩ we atũire o ithe nĩ mũndũ wĩtagwo George Gordon Odero ucio nĩ thĩna wa mbere koguo ciana ici igĩrĩ nĩ gwatuĩka aya anake he arũme moka moiga niĩ nĩ ndũire njũĩ ũyũ nĩ mwana wakwa na nĩ ndũire ndutĩte mbeca cia ũreri nake mũirĩtu nĩ arũga nyina oiga niĩ ndirĩ nderwo atĩ baba nĩ Nyachae atĩ atũire o ithe etagwo George Gordon Odero ndoiga ũcio nĩ thĩna wa mbere thĩna wa kerĩ nĩ atĩ mũtumia ũyũ ndaratũire bũrũri wa Kenya okire Kenya hĩndĩ ĩrĩa Nyachae yakuire no okĩte Kenya nĩgetha akorwo akĩambĩka cira mũtumia ũyũ atũire kũrĩa LA kũrĩa California bũrũri-inĩ wa America gũkamenyeka atĩ hĩndĩ ĩrĩa athire California nĩ ahikĩtio nĩ mũndũ ũretwo James Leroy Totten na mũtumia ũyũ igoti-inĩ agetĩkĩra nĩ ma akoiga nĩ ndahikĩtio nĩ Leroy no ningĩ gwacoka kũmenyeka atĩ to Leroy mũtumia ũyũ nĩ tuge nĩ ahikangĩtio we onake nĩ aretĩkĩra no we agacoka akoiga atĩ arũme acio othe mamũhikĩtie nĩ matiganire na tondũ nĩ matiganire we etĩkĩtie nowe nĩ mũtumia wa Nyachae aroigaga nĩ mũtumia wa kana wa Simeon Nyachae akorio nĩ igoti wĩna mũira ũngĩũka oige atĩ we nĩ wahikĩtio nĩ Nyachae akoiga aca ndirĩ na mũira no ndĩ na mbica agetio mbica nĩ igoti ona mbica ĩrĩa araneana ti mbica ya rũracio nĩ mbica ya kawaida magaithanĩtie na Nyachae igoti rĩkamwĩra kũgeithio ti kũhika akoiga Nyachae nĩ amũgũrĩire nyũmba kũrĩa mwena wa Roreco igoti rikamwira ona kũgũrĩrwo nyũmba ti kuga nĩ wahikio no nyũmba ĩno ĩgacoka ĩgathũrimwo gũkoneka nyũmba yarĩhĩtwo nĩ mũndũ ũyũ ũretwo Michael Pondo ũririkane ũyũ Pondo nĩ ngugĩte nĩ ũmwe wa arĩa marũgamĩte igoti-inĩ akoiga mwana ũmwe menake na mũtumia ũyũ akoiga mwana ũmwe nĩ wake koguo gwacoka gũkoneka nĩwe warĩhĩte nyũmba ĩno ya Roreco mũtumia akera ciana ciake cia ihĩ ũkai haha mũrũgame mwĩre igoti ithe wanyu nĩ mũtigaire Nyachae ihĩ ciake ikarũgama ikoiga atĩ ciathikĩrĩria thakame ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩteng'era mĩkiha-inĩ yao atĩ nĩ maraigua thakame ĩyo nĩ ya Nyachae biũ na koguo nĩ mabatie gũkorwo marĩ agai a ũtonga ũyũ wa ciringi makĩria ma birioni 2 jaji aramarora aramaingatithia na aramaingatithia mũno arera ihĩ ici thiĩi mũgethe maithe manyu tondũ marĩ o muoyo na aracoka arera mũtumia ũyũ nĩ mũndũ ũrenda kũgetha harĩa atahandĩte tondũ gũtirĩ ũira wa kuonania atĩ nĩ ahikĩtio nĩ Nyachae na to ũguo mũtumia ũyũ nĩ arerirwo arĩhe ngarama ya cira ũyũ
koguo hindi yo angĩ ũkũgeithia mũndũ ũmenye ataũkana igane mũka waku tondũ nĩ wamũgeithĩtie na mũkĩhũrwo mbica ngwamba gũtithia nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ no thaa icio ngũrenda gũkwĩra ũhoro wa Thayo nyũmba reke njĩtĩkĩria nyambe ngũnyite ũgeni gũkũ nĩ gwakũrana tũrathiĩ na mbere na gũthomerwo magathĩti-inĩ mũthuri Gatonye wa MBUGUA men ndagĩka-inĩ ĩno nyambe ngũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũtunĩte channel-inĩ ĩno itũ ũgĩthikĩrĩria magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ kuma channel-inĩ itũ ya kũrana ngatho cia mwanya mũno nĩ tũnyitagĩrĩra handũ hanene mũno na rĩu kanya gaka ndĩrenda gũkwĩhoya na njĩra ya mwanya mũno kũngĩkorwo ndũrĩ subscribe channel-inĩ ĩno korwo ũkĩhota gũ-subscribe channel-inĩ ĩno nĩgetha hĩndĩ yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio tũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria magathĩti tũgĩthomerwo nĩ mũthuri Gatonye wa MBUGUA men kuma kũrĩa gwa Kameme FM ririkana mũico-inĩ wa video-inĩ ĩno nĩ gũkorwo ngĩkũrehera fixture ya game week 23 ya kũrĩa mwena wa Ngeretha nĩyo EPL koguo ikara o haha mĩtambo-inĩ karibu sana na asante sana. Gĩcokereria na tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ no itacokete ngathĩti-inĩ Great Mwanzo Properties aya nĩ agũgũteithĩrĩria we wĩra ndũrore nĩgetha ũkonaga mbeca ciaku atarĩ na stress aya marakwona mũrigo wa gũtũra ũteng'eranagia na tenants ũkĩmetagia mbeca mena experience ya makĩria ma mĩaka 16 thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa property management na nĩ mandĩkithĩtio nĩ thirikari kũhĩtũkĩra board ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩandĩkithia agents aya nĩ megũkũrogotera mbeca magacoka magawĩkĩrĩra account-inĩ mweri kana tarĩki iria mwaiguanĩire wabici yao nyũmba ĩtagwo Mirage Towers namba yao ya thimũ nĩ 0790777700 itanacoka ngathĩti-inĩ ngũmenyithia mathaa nĩ vinashara na ndagĩka 55 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Lake Naivasha Institute no wende gũthomera kothi cia ũrigitani ũka Lake Naivasha Institute thukuru wa mwanya ũbundithania wa kothi ici gũkũ nĩ ũgũthomera kothi ta certified nursing assistant kana caregiver na dental technology. Lake Naivasha Institute ũthomithagio nĩ mandagĩtarĩ na lecturers qualified na attachment nĩ guaranteed tondũ nĩ makoragwo na agreement na thibitarĩ iria nene mũno Nairobi na Kiambu County na rĩu nĩ tũragwĩtĩra mega intake kiuma mothi mweri 31 January ũka Thidegwa Campus Legacy Plaza kana Nairobi CBD Campus Stanbank House Moi Avenue namba ya thimũ nĩ 0702 665 562 katucoke ngathĩti-inĩ atongoria arĩa me kĩama-inĩ kĩa UDA kũratuĩka aingĩ rĩu nĩ mambĩrĩirie mwangango na angĩ makagĩa wasiwasi nĩ ũndũ wa ngwatanĩro ĩrĩa tũtungĩirie gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA na aya mena mwangango na makagĩa wasiwasi magĩciria ĩno ngirimiti yahota gũkorwo ĩkĩmatiga matawa-inĩ. ODM nĩ yugĩte wega atĩ angĩgĩkorwo nĩ kũgĩa na ngwatanĩro na kĩama kĩa UDA no maneirwo gĩtĩ kĩa deputy president na oho maneo gĩtĩ gĩa speaker wa bunge nene na magacoka magetia kĩhĩri gĩa itĩ cia cabinet na nĩ moigĩte wega atĩ itĩ cia cabinet iria no mekuneo no mũhaka maneo itĩ nyingĩ gũkĩra iria president William Ruto aheire gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya thutha wa ithurano cia mwaka wa 2022. Oburu Odinga nĩ oigĩte atĩ gũtirĩ hĩndĩ mangĩtiga gĩtĩ kĩa president no ningĩ macoke gũtuĩka atĩ nĩ mahĩtia gĩtĩ kĩa deputy president ũguo nĩ kuuga atĩ deputy president Kithure Kindiki no akorwo handũ hairũ mũno ũngĩ wĩ hairũ haha nĩ Moses Wetangula tondũ nĩwe wĩikarĩire gĩtĩ gĩkĩ gĩa speaker wa bunge no kũratuĩka kĩũndũ gĩkĩ kũratuĩka no gĩkorirwo gĩgĩũka kũhũthahũtha agĩko Kindiki no akorwo na wendi wa gũcoka gĩtĩ kĩa minister wa kawaida tondũ agĩko gĩtĩ kĩa deputy president gĩgũthiĩ no gĩcokire gĩtĩ-inĩ kĩa minister wa kawaida hani hanoneka president no nginya agerie gũkorwo agĩkenia kĩama kĩa ODM tondũ mathabu make mothe ahocetie haha thutha wa mathĩna make kuoneka nĩ makoretwo makĩingĩha gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Wagagu wa members a kĩama gĩkĩ kĩa UDA nĩ wonekanire ona hĩndĩ ĩno kĩama gĩkĩ kĩrarĩ na mũcemanio mũnene kũrĩa Thigrai-inĩ wa Iregi. Hĩndĩ ĩno Danson Mugatana nĩ erire president atĩ mena wasiwasi wa gũgĩkorwo magĩikio ngerereba-inĩ agĩkorwo ngirimiti ĩno ya UDA na ODM nĩ gũgĩkorwo nĩ yaiganĩra kana nĩ yakinyanĩra. Cecily Mbarire onake nĩ oigire na wasiwasi wĩgiĩ gĩtĩ kĩa deputy president no president we nĩ oigire atĩ ona gũtuĩka mena mĩario na kĩama kĩa ODM gĩtĩ kĩa president kĩrĩkorwo gĩtĩ gĩa kĩama gĩake kĩa UDA na akĩmera gĩkĩ nĩkĩo gĩtĩ kĩrĩa kĩnene mũno koguo matikagĩa na wasiwasi no ũyũ nĩ kuuga atĩa nĩ kuuga atĩ president ameraga itĩ iria ingĩ ciothe no iheanwo otiga gĩtĩ gĩake kĩa president haha nĩguo ameraga gĩtĩ kĩrĩa gĩtangĩheanwo no gĩtĩ gĩa president icio ingĩ ciothe
no iheano na president nĩ oigĩte mĩario ta ĩno ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ga kĩama kĩa UDA na ODM atĩ ĩbataraga ũrekanĩri ũrĩa wĩtagwo wa win-win ũgatiga haha nĩgetha ũkore harĩa no tũgĩkwĩre thaa icio gũtarĩ nganja gĩtĩ gĩa Kindiki nĩ kĩneane kana kĩrorete kũneanwo mĩario ya president ĩrarĩ ya kũharĩria arunake thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA atĩ no nginya kĩama gĩkĩ kĩa ODM gĩkorwo gĩkĩnengerwo itĩ imwe nĩgetha kĩama gĩkĩ gĩtĩkĩre gũgĩkorwo gĩkĩmanyita mbaru haha no tũkwĩre gĩtĩ kĩa Kindiki gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩrorete gũthiĩ no na kũrĩ ũguo gĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation na ndakwĩra division na KCB wĩhotanĩre ũrabatara gũthiĩ na mbere na kũiga mbeca thĩinĩ wa KCB Gold Savings Account yaku wataũkorwo wĩ mũhotani wa ciringi 50,000 nĩ kũrĩ kĩheri kĩa andũ megwĩkorwo makĩrĩrwo trip ya gũthiĩ kũrorera mwago wa safari rarĩ mweri-inĩ wa gatatũ ona kana ũrĩhĩrwo family holiday no mũno wahota gũkorwo gĩkĩrĩrwo ciringi nuthu mirioni thĩinĩ wa money market account yaku na nĩ kũrĩ mũndũ nake ũngĩgĩkorwo na mũnyaka wa kwĩhotanĩra nyũmba ya 1 bedroom kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes o kũiga mbeca thĩinĩ wa KCB Gold Savings Account yaku ngathĩti ya Daily Nation rĩu witangi wa mbeca cia thirikari gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩandĩkĩtwo wega nĩ riboti ĩronania atĩ wabici ya Deputy President Kithure Kindiki kana Kithure Kindiki tuge egũgĩkorwo akĩhũthĩra ciringi mirioni 338.8 na maũndũ ma ũmbũki wa ndege ũyũ nĩ ũndũ wonanĩtie wega atĩ mĩario ya ũthikĩri wa mbeca nĩ mĩario tũhoro ũguo thirikari nĩ ĩtwĩre yugaga ũrĩ na mĩbango ya ũthaitĩri wa mbeca cia mũingĩ no rĩngĩ gaka nĩ kaũndũ karonania nĩ mũingĩ ũkoragwo ũkĩbangwo mbeca irahũthĩrwo na riboti ĩno ĩkonania atĩ Kindiki egũgĩkorwo akĩhũthĩra kana hũthĩrĩte ciringi mirioni 150 na kũmbũka na helicopters ekũhũthĩre ciringi mirioni 144 na kũmbũka na ndege iria ciĩtagwo commercial na no ekũhũthĩra ciringi makĩria ma mirioni 44 gũkombora ndege iria ciĩtagwo chartered izi nĩ ndege cia gũkomborwo iria mũndũ ambũkaga nacio arĩ o wika private jets icio nĩcio ekũhũthĩra mbeca icio mbeca ici nĩ nyingĩ gũkĩra ciringi mirioni 100 iria cigaĩtwo nĩ ũndũ wa mũbango wa bursary iria ikoragwo ĩ rungu rwa president ona nĩ nyingĩ gũkĩra mbeca iria cigĩtwo iria kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria na kwarahũra atumia oho nĩ kumbũkĩte atĩ wabici ya Deputy President ũhũthĩrĩte mbeca nyingĩ ĩgakĩria budget yayo ya mahũthĩro kana ĩrĩa ĩtagwo recurrent budget mamĩkĩrĩtie na ciringi mirioni 219 haha nĩ tuge nĩ kũhũthĩra mbeca tarĩ kuoya na kũhurunja guoka nĩ mbeca cia thabarĩ icio ndagweta ũririkane icio nĩ mbeca cia kũmbũka tu nĩ kũratuĩka tayarĩ budget ya ng'endo nĩ ĩrũgĩte na makĩria ma ciringi mirioni 88 mbeca ikahũthĩrwo wega na maũndũ macio magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation gũcokerera namba ya Great Mwanzo Properties ndakwĩra nĩo megũgũteithĩrĩria wewe landlord makorwo magĩkũrogotera mbeca na wĩra waku tige gũtuĩka atĩ no wa gũteng'eria tenants namba yao nĩ 0790777000 kwĩna kĩriga kĩgĩkuo cia ciana 15 iria ciĩtagwo street children kana ciana cia barabara ciana 15 nĩ ikuĩte na kwĩna kĩriga ciana 9 nĩ irathikĩrwo mũthenya wa ira kũrĩa Rang'ata no nĩ kũratuĩka mĩĩrĩ 6 ĩrĩo kũrĩa City Mortuary ciana ici ciothe ikuĩrĩire gũkũ Nairobi gũkariga kana nĩ ng'aragu kana nĩ ndwari kana hihi nĩ gũkĩũragwo maũndũ macio mena kĩriga kũringana na ngathĩti ĩno ya Daily Nation ngĩrĩkĩra marĩa me ngathĩti rũcinĩ rũrũ rĩu president wa America Donald Trump nĩ ahete bũrũri wa Iran mũkana akamera metĩkĩre kũgĩa na ũiguano wĩgiĩ ũthondeki wa matharaita ma kĩniukiria kana atĩ magũthe ũrĩa matarĩ magũthwo kana ũrĩa materĩka kũgũthwo hĩndĩ magũthĩte no aroiga rita rĩrĩa kũmagũtha wega harĩa haturaga no Iran nayo nĩ ĩroiga ndĩretigĩra atĩ yagũthwo nĩ America ĩgũcokia o tharĩko hau yokĩra magũthe America na macoke mongerere bũrũri wa Israeli ta basisi koguo mũirani aroiga ekũhũranĩria America na Israeli amahũranĩrie marĩ erĩ bata nĩ atĩ ndakahutio no Trump nake aroiga ena mwĩhoko Iran nĩ gwĩtĩkĩra mĩario tondũ mweke wa mĩario nĩ gũthira ũrathira na kũiga Iran ona ĩgĩthiaga mĩario-inĩ mathiĩ wega mamenyete gũtirĩ hĩndĩ megwĩtĩkĩrio gũkorwo magĩtura kana gũthondeka matharaita ma kĩniukiria mũirani akoneka no athiĩte na mbere na kwĩyũmia Trump akĩaria ũguo jeshi ya America no ĩrathiĩ na mbere na kwĩvanga macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ thukuru ũrĩa ũtongoretie Kenya wa Ucio auma mũthuri Gatonye wa MBUGUA kuma kũrĩa studio cia Kameme FM agĩtũthomera magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ ta ũrĩa megũgĩkoragwo makĩhana ũyũ nĩguo mũthia wa magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ no tũtanagĩthire tũreke tũrore ngathĩti ya Taifa Leo tũcoke tũrore kũrĩa iharo-inĩ Game Week 24 ũrĩa ĩgũkorwo ihana nayo ngathĩti ya Taifa Leo mũthenya wa ũmũthĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtĩtĩrithia rũgano rũu twaigua rwĩgiĩ ciana icio cia kũrĩa mĩena ya barabara ya Nairobi ũrĩa cikoretwo
cikoretwo cikininwo ni gikuo na njira ya kiriga na ikoria atiriri nini kinaua chokora. Maswali chungu nzima yaibuka kuhusu kiini cha vifo vyao huku uchunguzi wa maiti ukibaini baadhi yao waliuawa na wengine kufa kutokana na sababu za kiasili kama vile maradhi ya baridi. Karatathi-inĩ ga gatano gagatarĩria ũhoro wa tofauti za Oburu na Winnie zapasua ODM katikati huku Nairobi. Cio nĩ atongoria a kĩama kĩa ODM arĩa mathiĩte na mbere na gũkorwo matekũiguana kana matekũmake decision cia imwe me hamwe, magakorwo hena amwe marenda ũna angĩ magakorwo makĩenda ũna ũngĩ. Wakenya wapinga kuondolewa kwa sare za shule. Akenya no marathi na mbere na kuga wanafunzi waendelee kuvaa sare kama kawaida. Reke rĩu tũhorore kũrĩa iharo-inĩ. Karatathi ka namba 20 gakauga miujiza ya Mourinho katika UEFA. Timu yake ya Benfica yafunga bao la dakika za mwisho na kipa huku hatua ya ligi ikiisha. Iyo ni league phase uri rakorirwo ikirikirira. Ririkana Benfica ni rathaka na Real Madrid muthenya wa iyo, na mubira ucio ni rakorirwo ukimakia andu aingi muno tondu Benfica bao ya mwisho rafungirwo ni kipa, na ino iraonekire eta strategy ya Mourinho tondu no rakorirwo akira ngina kipa akorwo agithie mwena wa kuria mbere. Ino ni free kick irakoragwo ikiguthwo na kipa aragutha kichwa safi sana, kichwa kama teke na aragifunga. Nake Mourinho akihonjo arauga atiriri ni aramakio muno ni uria timu nene cia mibira cikoretwo ikihe coaches aya anini chance ya kumatongoria thegi ya ukorwo ngina matiri na history ya kuoya ikombe. Koguo agathi na mbere na kumera ni megukorwo maki experience maumirira moru kungikorwo matigo consider coaches aria akoro na aria mena history ya gukorwo macindite ikombe cigano na thiini wa karia yao ya gutuika makochari. Ndagika-inĩ ĩno guo reke riu turuge kuria iharo-inĩ turore muthenya wa Sunday na muthenya wa Saturday niguo rucio uria gugakorwo kuhana kuria iharo-inĩ. Na muthenya wa rucio Brighton ni rigireirwo gwathaka na Everton mathaa ni mathina sara. Leeds ni gakorwo igicererwo ni Arsenal mathaa o macio mathina sara. Wolves ikorwo githaka na Bournemouth. Chelsea ni gakorwo igithaka na West Ham mathaa ma 2:30. Liverpool ikorwo igithaka na Newcastle mathaa ma 5:00. Ucio ni gakorwo mubira ungi munene. Muthenya wa Sunday Aston Villa ikorwo igithaka na Brentford mathaa ma 5 in the evening. Manchester United ithake na Fulham mathaa ma 11:00. Nottingham Forest ikorwo igithaka na Crystal Palace, nayo Tottenham ikorwo ikinyita Manchester City ugeni thiini wa the Great Tottenham Spa Stadium. Macio ni mathaa ma 1:30. Finally mathaa ma 5:00 Sunderland ni gakorwo ikinyita ugeni Burnley. Ririkana ndagika-inĩ ĩno guo EPL Arsenal ni yethiĩte na mbere na gutongoria ina pointi 50, igafuatwo ni Manchester City ina pointi 46 makanyitanĩra na Aston Villa, magatigwo ni Arsenal na pointi 4 tu. Manchester United top 4 na ina bainya ina pointi 38, nayo Chelsea ina baithano ina pointi 37. Liverpool, Fulham, Brentford sigathi na mbere ifuatanite oguo ngina namba kenda niyo Newcastle na Everton inafunga nambari 10. Oguo niguo gukihana muthenya wa muthi na gutangire oguo ni tungire gukwira muthenya wa umuthi. Nyambe gucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa guthura channel ino na kwirorera magathiti kuma channel ino itu ya kurana. Sante sana. Ndagika-inĩ ĩno guo ngũihoe na njĩra ya mwanya kũngĩkorwo ndũrĩ ra subscribe, gaka nĩ kanya gaku ga gũkorwo ũgĩ-subscribe channel-inĩ ĩno. Gũ-subscribe nĩ gwa bata mũno tondũ hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Reke tũgacemania mũthenya wa Monday, ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩongerera makĩria ma hau. Tũgacemania mũthenya wa Monday tũgĩthomera magathĩti o rĩngĩ. Asante sana kwa kunipa sikio lako. Ũrendwo nĩ andũ, wendwo nĩ indo na wendwo ni mwene Nyaga. Baadaye.